Itemi-inĩ rĩa kũrũmanĩrĩria na gũkinyanĩria kĩoneki gĩa President William Ruto gĩa gũtigĩrĩra atĩ o gĩcigo nĩ kĩegera na kĩganda, thirikari ya kauntĩ ya Laikipia yoete thabarĩ ya thikũ 5 kũmatha ũũgĩ wa kwanjĩrĩria iganda honge-inĩ itiganĩte cia thirikari, manjĩrĩirie na rũhonge rwa ũthuthuria wa iganda na ũthundũri Kiridi na Tatu City kauntĩ-inĩ cia Kiambu na Nairobi. Na tũkĩte gũkũ nĩ tondũ wa gũthoma na tũkĩte gũkũ nĩgetha tuone ũrĩa tũngĩthoma na tũteithie andũ aitũ a Laikipia, aikari a Laikipia, na kwĩna maũndũ maingĩ marĩa twathoma mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha tukiuma gũkũ nĩ tũgũthiĩ gũikara ta cabinet kũrĩ decision nyingĩ tũgũthondeka, na nĩgetha decision iria ciothe tũgũkorwo tũkĩhĩtũkia nĩ decision iria kana nĩ matua marĩa mangĩkorwo magĩteithĩrĩria andũ aitũ, makĩria arĩmi aitũ a mwena-inĩ wa ng'ombe ona mwena-inĩ wa ũrĩmi ũyũ ũngĩ. Rĩu nĩ gũikara thĩ na task force yo yao tũmenye nĩ hatũkũnyitanĩra, na twanyitanĩra kũndũ kũrĩa tũkũhota ithuĩ, kũrĩa twĩna capacity, expertise, yani ujuzi, nao mena thĩna. Rĩu nĩ ndagĩtarĩ wakora mũrwaru na mũrwaru nĩ arenda ndagĩtarĩ na ndagĩtarĩ nake ndawa. Rĩu nĩkĩ gĩgũtigara tiga kũhona. Akĩaria thutha wa mũcemanio ũrĩa ũrehete hamwe anyiti itemi maũndũ-inĩ megiĩ ũthundũri na iganda, gavana wa Laikipia Joshua Irungu augĩte kũrũmĩrĩra ũũgĩ ũrĩa matahĩte iganda-inĩ na honge-inĩ ici nĩ ũkũhotithia thirikari yake kwanjĩrĩria kĩganda kĩa njũa, amu gĩcigo gĩake gĩkoragwo gĩkuĩte mahiũ matanyihĩire milioni 2 na ene mahiũ maya matirĩ mamenya no mamagune na njũĩ ciamo. No twathoma kaũndũ kanene mũno gagũka kwa add value, na nĩgetha tũthiĩ tũthondeke iganda ingĩ kũrĩa gwitũ, na nĩgetha tũhote nginya kũ-package ũũkĩ, na nĩgetha ũkorwo nĩ ũrendio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na makĩria ũgĩe na bei njegega gũkĩra ũrĩa twendagia kũrĩa gwitũ. Industrial park otoguo His Excellency auga Laikipia is the first one gũka na governor, na nĩ tũra expect acia angĩ moke kuma next week moving forward tondũ othe nĩ marathiĩ magĩtagia date yao ĩrĩa marenda gũka. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũthuthuria wa ũthundũri Kiridi augĩte ihinda nĩ ikinyu thirikari cia kauntĩ ihanyũke gũkinyanĩria kĩoneki gĩa President kĩmera-inĩ kĩrĩa mũingĩ wa bũrũri ũgirĩkĩte kumana na wagi wa mawĩra. So we are going to develop a structured kind of engagement to ensure that actually we follow up on this. Initially we are doing the resource mapping with each of these counties, but eventually because each county has got allocation. Nĩ twambĩte gũkomiti citũ milioni 100 tũkongera harĩ iria milioni 100, no makĩria ũguo no tũgũkorwo tũgĩcaria mbeca nyingĩ tondũ kaunti itirĩ na mbeca cia kũigana. Thirikari ĩhũrĩte njeki mũbango ũyũ wa iganda na ciringi milioni 100 o kũrĩ o kaunti, nacio kaunti cibaimbe kĩgĩna gĩkĩ nĩguo kũmahotithia kwambatĩria iganda iria igũteithĩrĩria arĩmi, onjoria, athundũri na mũingĩ wa matũũra kuona mawĩra. Ribotera Inooro TV. Njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.